Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa. Tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene. Twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene. Uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Ngai, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi ugatwarwo guo ugakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira. Ona mutumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tukionete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui, ni turamwita mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers. Ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo
tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
Bwana asifiwe sana. Reke tuikare thĩ ũhumburie kĩrĩkanĩro gĩaku namba 11 ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ na nĩ chapter cigana. Bwana asifiwe sana. Namba 11. Twakinya hau nĩ ibuku rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria 7. Nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na kiugo gĩake, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkia na kũhoya Ngai nĩgetha Ngai eke ũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maandĩko tũĩ, nĩ maandĩko ũĩ, na maandĩko maya tũtithomaga to mũtithomeirwo kana mũtimoĩ, na tũtithomaga ma kũmakia andũ, tũthomaga to nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtithiraga fashion. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga kĩ? Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 7 na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana kũrĩ ũrĩa tũkwĩbanga tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tondũ hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ ya mahoya nĩ hĩndĩ ya kĩ? Ya mahoya. Biacara ingĩ nĩ cigagwo thĩ, maũndũ mangĩ nĩ maigagwo kando, tondũ kwĩ ihinda andũ mabatiĩ gũtaũkwo. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aririe akĩgerekania andũ a Ngai na nyoni, akiuga thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩkĩo ndakwĩra tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ wega gũtaũkwo. Twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7, twambĩrĩrie oro hau 1. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene. Toiga ũguo, tonya we mwene. Uga na hinya. Uga na hinya. Na nyũmba yaku yothe. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa Ngai witũ arenda nĩwe. We nĩwe ũrendwo ũtonye thĩinĩ wa hema. We nĩwe ũthurĩtwo ũtonye thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ. Nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ woneka arĩ we mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Na rĩkorwo Ngai atũiguĩrĩra tha na twĩtĩkĩrie tũtonye thĩinĩ wa hema-inĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rũciaro-inĩ rũrũ ruogomu rũtũrĩku, rũciaro rũtaiguaga, rũciaro rwetirwo nĩ Johana rũciaro rwa nyoka, rũciaro rwa nduĩra, tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai, tuonekana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya Ngai, tuonekana thĩinĩ wa thabina-inĩ ĩno ya Ngai. Ngai agĩconfirm mũndũ ũgwĩtwo Nuhu, we nĩwe nyonete, rika-inĩ rĩaku nĩwe thurĩte, rika-inĩ rĩaku nĩwe nyamũrĩte, rũciaro-inĩ rwaku nĩwe thurĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova akĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we, tonya
ritho rĩa Ngai rĩrogukorerera ũthingu-inĩ. Ritho rĩa Ngai rĩrogukinyĩrĩra ũgĩka wega. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona na rĩgũ-confirm we nĩwe nyonete, na we nĩwe thurĩte, na we nĩwe nyamũrĩte. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka rũciaro-inĩ rũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ waruo, gatagatĩ-inĩ ka rika-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, gatagatĩ-inĩ ka arata-inĩ aku. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana. Ritho rĩa Ngai rĩgĩkũrana Nuhu, rĩkĩmwĩra Nuhu, niĩ nĩwe nyonete, niĩ nĩwe nyonete. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ kana kĩa amaitũguo na irĩtu amaitũguo, ritho rĩa Ngai rĩakuona. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Na rĩkorwo gatagatĩ-inĩ ga itũũra, ritho rĩa Ngai no rĩkuone. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩkĩona Nuhu gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Na rĩonire Nuhu hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya kĩeha, hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Haleluya. Ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ritho rĩa Ngai rĩrogũcũthĩrĩria. Ritho rĩa Ngai rĩrogũkũrana gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Ritho rĩa Ngai, Bwana asifiwe sana. Ona mwaki ũngiuma na igũrũ ũke, rĩrokuona na rĩgũthare mwaki-inĩ ũcio. Ona mũiyũro ũngĩiyũra thĩ yothe, ritho rĩa Ngai rĩrokuona. Ririkana korona ĩrarĩ kuo na ĩgĩtiga andũ aingĩ na irema na maũndũ matiganĩte, na ngĩmwĩra thĩ nĩ yacenjia na ndĩgũcoka ũrĩa yatariĩ. Tũriumaga kĩgeranio-inĩ gĩkĩ tũkaingĩra kĩgeranio-inĩ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩũtangatha mũno. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ gũtiramakania ta korwo nĩ wĩyohithanĩtie na Ngai, na ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mũiyũro-inĩ ũcio. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mĩrimũ-inĩ ĩyo. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona mathĩna-inĩ macio. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũkuona ng'aragu-inĩ ĩyo. Nuhu akĩonwo nĩ Ngai mũthiro-inĩ. Nuhu akĩonwo nĩ Ngai hatĩka-inĩ ya mbura nene, hatĩka-inĩ ya maĩ maingĩ. Ritho rĩa Ngai rĩkĩmũrũthĩrĩria. Na ritho rĩa Ngai rĩa kũrũthĩrĩria, hatirĩ nganja no ũkũhonoka. Na nĩwe ũgũthura arĩa ũkwenda kũhonoka nao. Ritho rĩa Ngai rĩa ndũthĩrĩria na rĩa nyona, ngwenda kũhonoka na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda kũhonoka na kĩgongona kĩa Ngai. Na Ngai angĩkorwo nĩ ũnjiguaga na nĩ ũrĩ tha, ritho rĩaku rĩngĩnyona mũthiro-inĩ, hatĩka-inĩ, ruo-inĩ, kĩeha-inĩ, ũkĩhonokia ritho rĩaku rĩnyonete, ũrohonokeria athuri aya, ũrohonokeria atumia aya, ũrohonokeria anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ritho rĩaku rĩanyona nĩ rĩanyona. Na kĩrĩa ngũnyita na guoko, Jehova ndwĩtiga na thutha, na gĩtiĩtigwo ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ritho rĩa Ngai rĩa kuona, Bwana asifiwe sana, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũingĩra, nĩ rĩgũkuonia ihonokero, nĩ rĩgũkuonia rĩũrĩro, nĩ rĩgũkuonia harĩa ũkũhũmũka. Ngai aroreka ũhũmũke hau ũrĩ, ũhũmũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhũmũke wega-inĩ wa Ngai, na ũhũmũke ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ritho rĩa Ngai rĩkwerekeire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria na twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7 kwambĩrĩria 1. Nake Jehova akĩra Nuhu atĩrĩ, tonya we mwene na nyũmba yaku yothe thabina thĩinĩ, nĩ ũndũ we nĩwe nyonete wĩ mũthingu harĩ niĩ rũciaro-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio-inĩ ũyũ na rĩkorwo tuoneka tũrĩ athingu, nĩ tuonekaga ta tũrĩ irimũ mũno, nĩ tuonekaga ta tũhotetwo mũno, no wĩtĩkio-inĩ ũyũ, ũrimũ-inĩ ũyũ, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũgũikara ũrimũ-inĩ, no Ngai witũ ndegũka ũrimũ-inĩ, egũka na atũhonokie.
Bwana asifiwe sana. Egũka na atũhonokie na ndekuona ũrimũ witũ, ndekuona ũkunderu witũ wa meciria, ekuona andũ mamwendete na andũ mamwambararagia rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na rĩrĩ, nyamũ o yothe ya mũthemba ũtarĩ mũgiro rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Nacio nyamũ mĩthemba ĩrĩa ĩ mĩgiro rĩ, wĩyoere o mũthemba igĩrĩ, njamba na nga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũrĩ andũ marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ me mĩgiro, no Ngai ndekwaga kwĩyoera athuri kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera atumia kuo, Ngai ndekwaga kwĩyoera anake kuo. Airĩtu no mekuoywo kũu kũrĩ mĩgiro. Mwathani arogocwo. Airĩtu no mekuoywo, anake no mekuoywo, airĩtu no mekuonekana, atumia no mekuonekana, athuri no mekuonekana, no nĩ andũ tũĩ me mũgi. Ihinda rĩa kũhonokania rĩa Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa Ngai kwarahũra na ũhonokio-inĩ nĩ rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nyamũ yothe ĩ mũgiro Nuhu erirwo ndageke atĩa? Ndakae gwĩka atĩa? Oe ya njamba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wĩ mũgiro eigua na emenya Ngai no ekũmũhono, Ngai no egwĩka atĩa? Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano mũigue na mũnyite, weigua. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano mweigua. Ona mũrĩ mũgiro hema no mũhingũrĩirwo. Ona mũrĩ na thĩna mũingĩ hema no njĩke atĩa? Hema no njĩke atĩa? Hema no hingũre. Na tũtirĩ na hinya wa kũhingĩrĩria andũ ũhonokio-inĩ. Tũtirĩ na hinya wa kuuga aya matikũingĩra aya ti aitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ aya nĩo aitũ. Nuhu akĩrwo nyamũ ciothe nginya iria irĩ mũgiro ũcihingũrĩre ũcingĩrie thabina. Mwathani arogocwo. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩhingũre mũrango. Mũndũ wothe wĩna mehia na wĩ mũgiro ingĩra umbũre na uge Jesũ nĩ mwatha. Tondũ mwene hama no ekũhinga. Mathĩna ma thĩ matiĩthira, maruo ma thĩ matiĩthira. Mwathani arogocwo. Kĩeha na maithori gĩtigũthira. Na ndakwĩrire ndũkanambararie moko uge nĩ twahinga mbura ĩno, nĩ twarũgamia maũndũ maya matikanatũkore ori kana ugage cindwe. Na nĩ indo cia Ngai cia mbara cirute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ rĩ, wĩyoere mũgwanja mũgwanja, o njamba na nga yayo. Wĩke ũguo nĩgetha mbeũ ciacio itũũrio muoyo gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo gũkũ thĩ guothe. Amen. Ngai amũrathime. Gũkũ thĩ nĩ gũkorwo rĩu nĩ hatigaire matukũ mũgwanja. Haha nĩho thĩna ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtigaire matukũ toigana hinya. Nĩ hatigaire matukũ mbura ĩtaneka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ hatigaire matukũ mbura ĩtaneka atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanoiria mbura thĩ yothe. Nĩ hatigaire matukũ mũgwanja itanarekereria kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria. Mbura ti njuru ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ kuura. Na tũriumaga rebo-inĩ ĩno ya mathĩna tũkaingĩra rebo-inĩ ĩno ĩngĩ. Tũriumaga rebo-inĩ ĩno tũkaingĩra rebo-inĩ ĩno ya mathĩna. Tondũ tũgũikara tũkĩririkanagio nĩ Ngai atĩ nĩwe mwene hinya, niwe mwene ũhoti, niwe mwene maũndũ. Tareke ngũcokerere thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Naho ha ũhoro wa mĩthemba ya nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ,
wiyoere mugwanja o njamba na nga yayo wike uguo nigetha mbeu ciacio iturio muoyo guku thi ni gukorwo riu ni hatigaire matuko mugwanja itano iria mbura thi yothe ihinda ria matuko 40 muthenya ona utuku no riri kindu o giothe kina muoyo kiria ndombire ningakenina githire biu guku thi na maundu maria mothe Nuhu athirwo ni Jehova eke noguo mwathani arogocwo ke ngwire matuko no marathie mathaa no marathira mithenya no irathenga. Bwana asifiwe sana. Na tutiramenya na tutirataukwo Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ekugira kanitha mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai arahukai, kanitha wa Ngai ukirai tondu no matuko manini matigarite kanitha uyu guke wiyoerwo ni mwene guo. Ni mahinda manyinyi matigarite thi niwe kunjwo ta irua na maandiko moigaga ikorira ruhi-ini rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hindi ino ya Nuhu ni ngwiciragia uria muthuri uyu erutanagiria kuhunjia kwariria andu no uria okagirirwo no uria anyururagio no uria urotagwo no uria aragirirwo. Bwana asifiwe sana. No kwaririrwo kwa Nuhu, guthekererwo kwa Nuhu, kuorotwo kwa Nuhu gutiagiririe athie na mbere na gwaka ki, gutiagiririe athie na mbere na kuruta wi onawe ndugatigithirie. Bwana asifiwe sana. Guthie na mbere na kuruta ndugatigithirie tondu ngienda kwendwo ni andu ngwataniro yaku na Ngai ni guthira, ngwataniro yaku na Ngai ni guthenga. No ungienda kwendwo ni Ngai ngwataniro yaku na andu nayo ni guthenga. Na mekuga ni wetei. Bwana asifiwe sana. Mekuga ni wekiri atia? Rekei twarie. Mekuga ni wekiri atia? Na kaba gwitia ta uria muru wa itho itu Paulo atwirire ni tondu wa mwathani gukira ni tondu wa maundu maria meguthira hatigaritie o hanini, hatigaritie ihinda inyinyi. Na mahinda maya Bwana asifiwe sana ni ta ihinda riho ndaheagwo kirira ni athuri acia na hau kabere te kwi hindi ya kinyira gwituka ni ihinda ya mwihugo. Na hindi ya mwihugo ri mehugaga nginya aria marigane, mehugaga nginya aria mekite atia. Bwana asifiwe sana. Tamenya we niwe uthuritwo wi murugamiriri wa ngoro yaku. Rugamirira ngoro yaku, rugamirira meciria maku tondu ni ihinda ria mwihugo. Muratigana na mundu rucini hwaini agacenjia. Mwathani arogocwo. Uguo menyerera ngoro yaku to tu ihinda-ini ria gwithara. Ithu tutikuga tu ihinda-ini ria mwihugo igukaga hau example. Ithu tu ihinda-ini ria gwithara. Mwathani arogocwo. Na andu matirenda kuigua uguo. Andu marenda kuigua andu makihoya Ngai ni twarugamia itu, Ngai ni twarugamia mbura na mbura eno ithi yothe. No andu matirenda kwirwo moime metha. Andu matirenda kwirwo matigane na mehia na mawaga. Bwana asifiwe sana. No nigetha tuoherwo ni Ngai na Ngai atwarane hamwe na ithui tukwambiriria haria kihumo. Mwathani arogocwo. Waganu aingi hai turare Sodomu, nina turare Sodomu, umai mwithare mutiuke twithare rino niroka kono umai mwithare. Mwathani arogocwo. Mureciria thi kunuhwo na migate na cabaci? Haleluya. Mureciria thi kunuhwo na jam na bluebird? Mureciria thi kunuhwo na fashion? Thi kunuhwo na indo cia Ngai. Thi ikunuhwo na indo iria Ngai aigite thito. Umai mwithare
waganu wainge hai turaria Sodomu umai mwithare Bwana asifiwe sana. Thidi kunuhwo na irio ciako. Haya. Thidi kunuhwo na fashion and design. Ironuhwo na mai. Unakiara. Uga mai. Heni. Marurume. Na goa. Na githigithia giathi. Na haria gikwambiriria gitigũtigithĩria. Iroga mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. Haria gikwambiriria gitigwĩka atĩa? Haria gikwambiriria gitigwĩka atĩa? Tanyita gũtũ. Toiga matũ makwa taigua. Haria indo ici cia Ngai cia mbara ikwarahũkĩra ciothe. Ngai ndetigithĩria. Mwathani arogocwo. No tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ritho rĩa Jehova na rĩrakuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We ũrĩ arĩa mekũhonokio nĩ Ngai. Family yaku nĩ ĩrĩa ĩkũhonokio nĩ Ngai. Ciana ciaku nĩcio ikũhonokio. Tondũ Nuhu erirwo aingĩre thĩinĩ wa thabina nĩgetha Ngai amũhonokie. Na Nuhu akĩrwo athure andũ a nyũmba ya mũtungatĩri abatie gũthura ũ? Kahũra atĩ ciana ciake ciothe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Jesu akorirwo thunagogi-inĩ akĩhunjia. Andũ a Jesu a Juda na arĩa angĩ arĩa maciaranĩirwo nake na maciarirwo thutha wake nĩ metĩaga mũno. Na ona ndũngĩaga gwĩtĩa na mũndũ wĩ ngumo handũ. Rĩmwe nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thunagogi magĩkora Jesu akĩrutana. Magĩtũma Asha harĩa mũrango-inĩ tathiwĩre Mwathani atĩrĩrĩ. Iriwe ndagwa reke kĩhunjio kana eke atĩa? Sister ya ciake rĩ, sister yake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũikaraga mũkuru kwa njenga rĩ. Kana ũrĩa ũikaraga runda rĩ. Na baba wao mũkũrũ rĩ, ũrĩa wĩ ngari rĩ, me harĩa nja mamwetere. Katigwo maandĩko moigaga. Mwathani arogocwo. Nake Asha rĩ, we ũngĩigua nĩ brother ya bishop yatũmana rĩ, ũgwĩka atĩa? Ndetigũthiĩ ihenya. Rĩrĩa Asha aiguire nĩ icio nĩ brother cia Jesu, nĩ sister cia Jesu. Agĩteng'e. Nyonaga tarĩ hohoro woimire ndini-inĩ ũngĩhunjia mũno ũkandĩkĩrwo karatathi kinyia hau mathaa nĩ mathirire. Agĩtwara karata. Andũ anyu rĩ magwetereire ha? Andũ arĩa mũciaranĩirwo magwetereire ha? Andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao magwetereire ha? Ambe arũgamie kĩhunjio. Andũ a mũndũ nĩ andũ rĩngĩ ndũngiuga nĩ oru na nĩ ega. Na nĩkĩo tũkũragwo kuma kũrĩa ũciarĩtwo. No nginya ũkũrwo ona ũtungata-inĩ ũkũrwo ndũkainamĩrĩre rũrĩra rwaku. Na wĩ mwĩte na maguta ma Ngai ndũinamagĩrĩra kĩhumo kĩa rũrĩra rwaku. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ. No ciarĩ cini ya Asha. No nginya akorwo arĩ cini ya aria maitũ na arĩa maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai na makaũgwatĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a nyũmba yakwa ĩrĩa nene mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ritho rĩake rĩngĩndora na rĩnyone ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ na wĩhokeku-inĩ wake, nderwo nyingĩre thĩinĩ wa hama Theophilus yothe ĩingĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ Jesu wa confirm ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana.
akiuga ariũ na arĩ a maitũ na a maitũ nĩ arĩa maiguaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai makaũnyita makaũgwatĩria makawenda. Mwathani arogocwo. Acio angĩ marathiĩ ndĩa-rĩ na cia matiganai mathiaga gĩtatĩ kana ũrenda gũthondeka mathiaku mathiaga gwa tata wao wa rũgongo gũcia mathiaga kwa Johana. Mwathani arogocwo. Makĩona mahĩtũkĩre kanitha makĩmuoya ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩ brother cia Jesu Kristo nĩ nyina Mariamu hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho na matirĩ kanitha ũrĩa mũri arahu ti hĩndĩ yambĩrĩria mbara. Mwathani arogocwo. No Ngai atũiguĩrĩre tha, no Ngai atũririkanire. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩrwo aingĩre thabina na akĩrwo Ngai nĩwe ũmuonete. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akona ũthingu wake no gakinyanĩra gĩkĩro no gakinyanĩria ikĩro iria ikenagia Ngai. Ingĩra hamwe na andũ aku. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 7 kwambĩrĩria laini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarekei ndĩmũrie kĩũria ti itherũ tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ kĩrĩa-rĩ. Andũ acio matiathiaga kanitha kũrĩa Jesu ahunjagia? Pastor Lucy, ndũgeterere andũ anyuku. Ona ndwaku ndũkameterere ku. Yaya, arĩa mwĩtanĩtio nao nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Aya ũngĩ makaĩra matingiuga nĩ ũretĩĩa. Bwana asifiwe sana. Matingiuga nĩ ũreka atĩa? Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndũkanende gwetha bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanende gwetha bĩba gwĩ kĩrĩndĩ. Nuhu akĩrwo nĩ Ngai tonya we mwene. Katiguo kiugo gĩa twĩra. Tonya tonya ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ arĩa magũthagũthaga thabina-rĩ nĩ mageraga hau Nuhu agĩaka thabina. Bwana asifiwe sana. Nĩ monaga agĩicũhia mbaũ akĩhũra mbaũ randa. Nĩ monaga agĩteng'erera mĩcumarĩ. Ũguo marĩ o mĩhang'o-inĩ ya mũndũ thabina ĩrĩa akĩte ĩmũhonokie. Okorwo akĩte thabina ya kĩgongona gĩkĩ ĩkũhonokie. Nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra mĩcumarĩ, nĩ ũkuoneka ũkĩgĩra rũbaũ, nĩ ũkuoneka ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, no thabina ĩno wakĩte nĩyo Ngai aroiga ũtonye. Ngai akĩaria na Nuhu akĩmwĩra tonya we mwene tondũ we nĩwe nyonete. Tonya we mwene tondũ we nĩwe thurĩte. Na nĩwe ndĩĩte mũno rũciaro-inĩ rũrũ. Ũguo rika-inĩ rĩaku Nuhu nĩ nyonete ũhonokanio. Gatagatĩ-inĩ kana kĩa rika rĩaku, gatagatĩ-inĩ ga thuri a rika rĩaku nĩ nyonete wĩ mũndũ mũtĩĩkanu. Mwathani arogocwo mũno. Twĩra-inĩ akaigana? Ya gatandatũ. Ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Kĩambĩrĩria? Kĩambĩrĩria? Bwana asifiwe sana. Na Nuhu arĩ wa mĩaka rĩrĩa mũiyũro ũcio na rĩrĩ Nuhu agĩtonya thabina me hamwe na ariũ ake na mũka na aka a ariũ ake nĩ ũndũ wa maĩ macio ma mũiyũro. Mwathani arogocwo. Agĩtonya na andũ a nyũmba yake na agĩtonya na mũka na aka a ariũ ake. Nawe ndakwĩra ũũ, Mwathani arogocwo kanitha. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue mũka wa mũrũguo nĩ ekũingĩra thabina ũngĩmĩhinga no cinĩrĩre. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ to mũthĩ ũigue your brother-inĩ rũu nĩ ekũingĩra thabina nĩ gwetha macuma marĩa maritũ mũno atangĩhota kuoya. No nginya ona aka a ariũ a Nuhu, Nuhu amehereirie akĩmera tondũ mũrango nĩ mũhingo. Mwathani arogocwo. Ndamahingĩrĩirie. Mũka wa Nuhu ndamarorire manyira. Ũyũ mũraihu magũrũ make. Inyuĩ na inyuĩ nĩ mũmenyerete irumi cianyu, icio nĩ cianyu, icio ti cia bishop wanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
mutumia wa Nuhu ndairirio ngoro ni aka a ariũ ona nĩ maingĩrire thĩinĩ wake. Ũmũthĩ ũyũ wa mathainĩ ũraigua no ũingĩre thabina na mangĩhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ndũkae gũteithĩ. Haleluya. Nacio nyamũ cia magũrũ tũraini akaigana ya kanana. Nacio nyamũ cia magũrũ mana cia mĩthemba ĩrĩa ĩtarĩ mũgiro ona iria cia mĩthemba ĩrĩa ĩ mũgiro na nyamũ iria injoya ona nyamũ yothe ĩrĩa ĩtambaga thĩ igĩgĩtonya thabina thĩinĩ kwĩ Nuhu o igĩrĩ njamba na nga o ta ũrĩa Ngai athire. Bwana asifiwe sana. Ũngĩathwo nĩ Ngai wathĩke ihonokero nĩ rĩhũthaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai ũigue mũgambo wa Ngai ũtungata nĩ ũhũthaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra. Haleluya. Atĩ o ta ũrĩa Ngai athire Nuhu, mũthenya ũyũ rĩ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũmathĩrie mĩoyo. Ũmũmathĩirie mĩoyo igana. Nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũhonokerie mĩoyo. Ũmũhonokeirie mĩoyo igana. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ wathĩtwo nĩ Ngai ũmũrutĩre wĩra. Wĩra wa Ngai ũrutĩte ũrĩkũ na wĩha wĩra ũcio? Wĩra ũcio wĩha. Mwathani arogocwo. Taririkana Nuhu nĩwe wakĩte thabina na no aramera mwĩrirei tondũ mbura nĩ kuura nene no matiraigua. No ũndũ wothe Ngai athire Nuhu nĩ athĩkire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩ matukũ macio 7 mathira maĩ ma mũiyũro ũcio mũnene makĩgwata kũhumba. Haha thikũ ici 7 rĩ nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na mũka. Nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na ariũ ake. Nyonaga Nuhu ta matarĩ hamwe na aka a ariũ ake. Tondũ nĩ maandĩko moigĩte magĩcokanĩre. Bwana asifiwe sana. Gũcokanĩra githĩ ti kuga andũ acio nĩ matiganĩte. Tokona mũka wa Nuhu nĩ ũrĩte akamũtigania gĩa kathabi. Nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai rĩrĩa gĩacokanĩrĩra kĩaragia mũgambo ũmwe. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai rĩrĩa gĩacokanĩrĩra kĩhoyaga ihoya rĩmwe. Wĩtĩkio ũkoragwo arĩ ũmwe nake Ngai nĩ aceraga. Mwathani arogocwo. Ũguo ihinda rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ endanai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũu nĩ gũcokanĩrĩ. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũcokanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Twaranagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũu nĩ gũcokanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ gwĩka atĩa? Ihinda rĩa gũcokanĩrĩra nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa andũ kũnyitana mũno nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa andũ kũgĩa ngwatanĩro nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa mahoya ma ngwatanĩro nĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya, o mũndũ akorwo akĩmenya Sadiraka wake nũ, Mishek wake nũ, Abednego wake nũ na Danieli wake nũ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũngĩta ũramenya mũndũ ũcio no mũcokanĩrĩre na mũhoere ũndũ no hinge. Oho nĩ ũbatiĩ kũmenya Kaini waku nũ. Tori cio mũriganĩtie ewe Kaini waku wonaga tarĩ ũ? Mũndũ wa gũkũragaga ngoro na gũkũraga biũ rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ mwe na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ ũrabatara kũmenya Penina waku. Tori cio mũriganĩtie ewe Penina waku nũ. Atĩ nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ kũmenya Penina waku na no mũkorwo mũhakanĩte ũguo mũgũnda na Penina. Mwathani arogocwo. Agagũthirĩkagia. Kwanja ũgĩakia jiko nake arakia gas.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nuhu matuko mugwanja magethira. Ihinda rigethira. Ihinda rigikundera. Ndendire kumenya mukakana nĩ maiguanĩte na ariũ ake. Ndendire gũtaũkwo kana nyina wa ciana nĩ araiguaga na ciana. No ihinda rĩakinya na matukũ mathira, ariũ na arĩa ithe witũ. Matukũ mathira akĩmera nĩ ihinda rĩu rĩa mũthuri kũruta wĩ. Athuri nĩo mahingaga kĩ? Kana gwaku nĩwe ũhingaga? Bwana asifiwe sana. Athuri githĩ tio mahingaga mĩrango? O mũtirĩ? Kinya na wakahũra maroiga ndarĩ mana nĩ tũĩ kakũrathire atĩa? Woiga atĩa? Tondũ ũroiga tũtirĩ ũrorete karũhũra ũguo. Rũcio tuĩrie ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩgĩkinya rĩa mũthuri ũyũ akĩhinga mũrango. Akĩhingĩrĩria nyamũ iria thĩtwo nĩ Ngai. Akĩhingĩrĩria andũ arĩa rĩtwa the nĩ Ngai. No andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũiguire. Andũ arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa matamũtaũkirwo. Andũ arĩa marĩ aingĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ arĩa moĩ kugĩrĩria na gũkaya. No nyũmba ya Nuhu, Bwana asifiwe sana, mũrango wahingwo wa thabina no kũhorera, no gweterera. Nyamũ ciahonokirio ithenya-inĩ rĩa andũ tondũ andũ matiaiguire mũgambo wa Ngai. No nyamũ ikĩrwo cingĩre thĩinĩ wa thabina ciateng'eraga ihenya na itiahenagĩrĩrio na bureni. Ngũkũ itiahenagĩrĩrio na mbembe, ciaiguire mũgambo wa Nuhu. Nyamũ cia gĩthaka nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, no andũ akwa matirarũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Nyamũ cia gĩthaka nĩ irakũrana mahinda na mathaa. Nyoni igathama igathiĩ bũrũri ũrĩa wĩna bũthi, igakũrana mahinda na mathaa. No andũ a Jehova matirakũrana matuĩro ma ciira wa Jehova. Maikarĩte o hau. Ndaiguire mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ mũkũrakũrũ, ĩno rĩ, ĩno yoira ta mbura ya njahĩ. Ndaiguaga kwĩ mbura ya njahĩ na ya minji. Kwĩ hĩndĩ yoirĩte ũguo, ndakĩiguaga 1940. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie tiga ng'ano. Tiga gũthikĩrĩria ng'ano cia iheti iria kũherethu aregete. Mwathani arogocwo. Thikĩrĩria rũgano ruo rũrĩa ũrĩ hinya na rũgano ruo rũrĩa ũrĩ ũhoti rũtigatũme ũhingĩrĩrio mũrango. Tondũ ng'ano cia andũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ikũingĩha. Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa? Ng'ano cia andũ nĩ igwĩka atĩa andũ a Ngai? Twĩ raini ya kaigana? Tareke tũthome raini ya 11. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio, mũthenya oro ũcio nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ kũrĩa kũriku mũno matothokire. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩkĩhingũrwo. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Rekei twarie, mĩanya ya kũrĩa igũrũ ĩgĩka atĩa? Ũguo no ũhingũraga. Mũtikarũgame ithenya-inĩ rĩa gũteithia Ngai we. We rũgama wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ate twĩ raini ya 10 na kĩ? Reke tũcoke raini ya thutha hanini, raini ya 11. Na rĩrĩ, ũthikĩrĩrie mĩeri ũrĩa yatarwo. Andũ arĩa mena karamu moe mwandĩke. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600, ĩyo nĩ mĩaka 6 o mũthenya wa kĩ? Wa 10 wa mweri
Uguo mbura yo irire ri mweri 17 mwathani arogocwo. Uguo no thikũ ithatũ ciathirĩte kuma Valentine yagĩthira tũgĩtara rĩu tũgĩtara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hey. Ketũthi kahora na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Nuhu akinyĩtie mĩaka 600 o mũthenya wa 17 wa mweri wa kerĩ wa mwaka ũcio mũthenya oro ũcio ri nĩguo matherũkĩro mothe ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno matothokire. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ toigana hinya. Nayo mĩanya ya kũrĩa igũrũ twĩra-inĩ ya 11 ĩkĩhingo. No ahingũra. No ahingũra. Andũ nĩ matige kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩehĩtire akiuga nama nginya thĩ gathira gũtirĩ mu. No mũhaka Jesu aikũrũ. Nĩaĩtiria no mũhaka Jesu aikũrũ. Oragwo nĩ inyuĩ thogothania itu no mũkume hau ũguo he njĩra. Hau he kĩ? He njĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩehĩtire akiuga nama andũ othe no nginya makua. Andũ othe no nginya mekage atĩa? Andũ othe no nginya mekage atĩa? Ndenda tũtwarane. Andũ othe no nginya mekage atĩa? Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa ahithe matirĩkuaga ihinda rĩao rĩtarĩ. Andũ arĩa marũthĩrĩirio na ritho rĩa tha nĩ Ngai matirĩthiraga nĩ tondũ wa mũiyũro wa maĩ. Matirĩthiraga nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Marĩthiraga marĩ wĩhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya mũno no ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene mũno tondũ ona mũriũ akuire ihinda rĩake rĩaki. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo akuire ihinda rĩake rĩeka atĩa? Rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ihinda ikuhĩ mũno na ihinda ikunderu mũno na rĩkĩgarũra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa gospel. Mwathani arogocwo. Tondũ igũrũ nĩ rĩgũkĩhingũrwo rĩ na kũrĩa igũrũ mĩanya yaku ĩkĩhingũrwo rĩ ũmũthĩ tũrenda kuga nĩkĩ? Nĩngo andũ marauga nĩkĩ? Tondũ andũ marahoya Ngai. Ngai amahonokie mũiyũro-inĩ. Haiya kei twarie. Ngai ahonokie andũ mũiyũro-inĩ ũrĩkũ? Ti
ti ihinda rĩa kũrũgamia mbura, ona ti ihinda rĩa kũgiria maĩ mathereria andũ, nĩ ihinda rĩa andũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra mere Ngai nĩ twĩhĩtie. Na nĩ twamenya nĩwe ũhingũraga igũ, nĩ twamenya mbura nĩ ya kuma hĩndĩ ya Nuhu, mbura nĩ ya, na nĩwe waninaga andũ nayo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niwe waninaga andũ, niwe waninaga andũ, na maĩ matothokire na gũkũ thĩ mweri cigana? Mweri 17 mweri wa ĩrĩ BC, mwaka-inĩ ũrĩkũ? 648 BC. Nĩ mwanathoma maũndũ macio, before, after. Inyuĩ mũrĩ andũ athomu, nĩ ngũmũtarithia mathabu macio. Rũgama ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya. Nayo mbura ĩgĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya na kĩ? Rekei twarie. Ikiura matukũ 40 mũthenya na ũtukũ. Icio nĩ thikũ cigana? Nĩ maũtukũ na mĩthenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ day and 24 hours ikiura matukũ 40. Mwathani arogocwo. Teka ithabu rĩa rĩrĩ. Haleluya. Haha mbura yambĩrĩirie kuura rĩ, teka ithabu yathirĩire ha. Ũnjĩkĩre ithabu kahora, tondũ nĩ ũtarĩirio wega nĩ kiugo kĩa Ngai. Yambĩrĩirie mweri wa 17, mweri wa kerĩ, mwaka-inĩ ũcio. Nĩ ngũkwĩra mwaka ũcio kũwona ha. Mwathani arogocwo. Na rĩu ningĩ haha kuongerera thikũ icio 17 nĩ hagĩa na thikũ ingĩ, mĩthenya ĩngĩ 40 na maũtukũ mangĩ 40. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ matukũ maigana? Ndenda matukũ macio 40 wangĩrĩra matukũ maya 17. Eh? 57. Mwathani arogocwo. Matukũ 50. Matukũ maya 57. Bwana asifiwe sana. Thikũ cia kũhunjia ciarĩo thikũ icio 17. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter wa mbere, matukũ ma Nuhu magĩkundera no makũruta wĩra makĩarama. Mwathani arogocwo. No makwarĩria andũ magĩkundera tondũ nĩ amenyaga kĩrĩndĩ nĩ kĩmũhutatĩire. Kĩrĩndĩ nĩ kĩhutatĩire Ngai. Ũmũthĩ ũyũ kwaria nĩ tũkwaria, no matukũ ma kũruta wĩra nĩ megũkundera. Na matukũ ma kũruta wĩra makundera ona ma mĩarĩrie nĩ mekũnyiha mũno mũno mũno. Thikũ 7 nĩ thikũ nyinyi mũno cia andũ makĩrwo meharĩrĩrie, no thikũ 10 ciarĩ cia Nuhu kwĩta mũcemanio hamwe na nyũmba yake. Andũ akwa, tondũ andũ arĩa na kũrĩa nja matiranjigua rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirathikĩrĩria rĩ, tondũ andũ ana gũkũ nja matirona ta harĩ ũndũ ndĩreka rĩ, inyuĩ rĩ mũtigĩtĩkĩre mũingĩre thĩinĩ wa thabina. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na nyũmba ya thoguo. Ngai nĩ egũkũhe ihinda rĩa gũcokanĩrĩra na arĩa mwĩtanĩtio nao. No thiĩ ũmere ihinda nĩ ikunde. Ihinda nĩ ikunde. Nĩ tũratwarana. Ihinda nĩ rĩku atĩa? Isaia akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo, cokia andũ thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ ũmahe kĩrĩra, tondũ nĩ gũkũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu mũno. Ihinda rĩa kũgomanĩrwo nĩ nduma ndumanu nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwarĩria nyũmba ya thoguo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa gwĩta andũ arĩa ũrĩ hakuhĩ nao nĩ ikinyu. Tondũ mũrango ũyũ ũkĩhingwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati ũrũthĩrĩirie ndirica-inĩ, ũkona your brother acuhĩrĩire cuma ya thabina, ũkona mwarĩ wa nyũkwa acuhĩrĩire cuma ya thabina. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga kĩa Lazaro kĩarĩrire
na riria kiari na miaramano ya murutire wa wira gitioi maithori niki tondu kiari na ihinda riega ria wi no ihinda rigikundera inyinyi muno o ihinda riria Ngai etikiririe mundu gwitwo Lazaro athiarire rungu-ini ya metha ya mundu ucio. Bwana asifiwe sana. Etagwo atia? Gitonga kiau. Bwana asifiwe sana. Wiciragia tamari yanire na Lazaro ihinda inene. Ni ihinda inyinyi muno. Matuku ni magere. Bwana asifiwe sana. No ihinda ria gitonga ria guthenga ria kinya. Giathie kuria maikagio thito ya andu aria aganu kiaruthiriria gikiona ona mundu uria urariaga rungu-ini rwakwa onake ni arakuire turakuire turi aingi metha-ini andu ni marathiri. Bwana asifiwe sana. Metha-ini iria ndiraikaraga ri andu aria turaikaraga nao ri ni marathiri. No ndaruthiriria ni ndirona mundu umwe ndiramenya, ni ndirona mundu umwe ndirataukwo. No thina wa mundu uyu ri aikarite githuri-ini gia ithe witu Ibrahimu akigeria kumuheneria. Ekuria thi ni amuririkanaga. Bwana asifiwe sana. Ekuria thi ni amuririkanaga. Aruthiriria ri agikora mukuru uria wiho ni mukuru munene. Hena gap ikiritwo ndangihota kuma kuria ri athie kuria akigeria guthaithana riria ihinda rikinyi. Uyu ni umwe wa aria macuhagirira ki thabina. Bwana asifiwe sana. Akiuga kuria thiri ndina ariu a maitu atano. Korwo andu acio no makinyirwo ni uhoro ri ihinda ria gucokaniriria andu ao ndari uguo ihinda Ngai ni ekurekereria ucokererie nyumba ya thoguo umere tigita ti ndarehe. Jesu ni aragira kani gitonga gia kaire ki handu andu acio matangikinyirika nda handu atangihota kumacokaniriria. Mwathani erogocwo. Nuhu ihinda rigikinya agicokaniriria nyumba yake makimuigua na makimwathikira. Bwana asifiwe sana. Gitonga gikirwo atiriri kuria thiri kwina anabii kwina Musa ni mamaigue ni mamaigueo kirikano kiugite ni mamaigueo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuhe ihinda na ndagika nyinyi muno na mathaa makunderu muno uhugukire nyumba yanyu umire Jesu ni aragira. Bwana asifiwe sana. Uguo ihinda ni riheanagwo, mathaa ni maheanagwo, matuku ni maheanagwo, no ihinda ria kuruta wira nirio rikoragwo ririarie. Ihinda ria kwaria rikoragwo riri ikunderu muno. Mwathani arogocwo. Mathaa ma kwaria makoragwo memanyi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamana-ini ga 13 muthenya oro ucio noguo Nuhu atonyire thabina me hamwe na ariu ake na nio Semu na Hamu na Jafethu na menamuka na atumia ya ngwicia mari andu agitio no na matiratigwo. Ngwiciria matiari atumia kibimbi matithire kone maifathaini ro nene wakaga thabina guku mami ndirahingire kwi muthuri wakaga thabina. Bwana asifiwe sana. Matiari atumia akibimbi mari atumia gwathikira ati mwanake ucio ni wau ni wa muthuri uria muceke muraihu muiru mutungu uria wakaga thabina kuguo akagwo gwitu twakaga thabina kuri andu moiga ithue ai turahikire gwa thinjiri we niwe muthinjiri. Bwana asifiwe sana. Ndirahikire kwa bishop we niwe bishop riu njuguna niwe bishop ni thina. Bwana asifiwe sana. Niĩ bishop Denyi
nyumba ya nding'uri. Haleluya. Ngai agacoka kanjihokera kigongona gĩa Theophilus na ndigĩtiga na thutha. Ĩno nĩyo nyũmba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie atĩ no ikie atĩ kwa Njũgũna ici atĩ ũrĩũkanga kũhe ngari ĩno yaũ nĩ mũgũre ya ũguo ndũgoke ihenya. Ona John ndamwĩrire na ũkĩhikania rĩ ũmerage tũindo tũtũ nĩ twa mũtheti twaku. Ni mugwetha. Bwana asifiwe sana. Aya ariũ a Nuhu nĩaka mahekete gĩtĩo tondũ he handũ raigua ta maratigwo. Ariũ a Nuhu magwetwo nao mageka atĩa tondũ marĩ andũ agima. Mwathani arogocwo. Atĩ andũ acio magĩtonya me hamwe ndara gĩthaka o ndara gĩthaka kĩruka kĩayo ona mo mahiũ mothe iruka ciamo na tũnyamũ tuothe tũtambi tũrĩa tũtambaga thĩ o kanyamũ kĩruka na njoya iria na nyamũ iria irĩ njoya o nyamũ kĩruka. We nĩwe ũĩ kĩruka gĩaku nĩ kĩrĩkũ? O nyamũ ya ruoya ona kĩruka icio ciothe igĩtonya thabina thĩinĩ kwĩũ o igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nũgũ ndĩaraga raini gwĩthia yaraga raini ongorwo nĩ gazelle ndĩaraga raini kwĩ buffalo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩte we nĩ ũkwenda ũmenye wĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ tondũ na kũrĩ ũrwara raini ndũramenye. Bwana asifiwe sana. O nyamũ yaraga raini harĩ kĩruka. Haleluya. Nowe ndũhotaga kwara raini harĩ kĩruka gĩaku kĩa ũhonokio. Wathiĩ mara-inĩ ma bara no ũgũtinĩrio tũnini twa ithano. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ mĩtungo-inĩ na Bible haha no ũgũtinĩrio kani tondũ ndũĩ kĩruka. Ũngĩmenya kĩruka gĩaku ona mĩtugo nĩ ũgĩaga. Mwathani arogocwo. Nyamũ ici igĩathĩka na ciaraga raini o nyamũ harĩ kĩruka. Okorwo nĩ hitina wa mũtĩrĩ wayo hiti ĩtagwo hitina wa mũtĩrĩ nĩkĩ? To maũndũ mangĩ tũgwetaga we tũgwete ino tũtiũĩ mũtĩrĩ nĩkĩ na hiti nĩkĩ. Hiti yaraga raini harĩ hiti ai tũtitwarane harĩ hiti iria ingĩ kana ciao. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ng'ombe ndũngĩamĩonire kũrĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi Mwathani arogocwo arĩa me gũkũ. Bwana asifiwe sana. Oya igua gũtiga igwĩtigĩra. Inyuĩ ti inyuĩ Wambũi mũrĩndũ. Wambũi mũrĩndũ nĩ nyamũ ĩkoragwo kĩ? Na andũ aciari a tene nĩ mwatũhenagia atĩ nĩ rangi ciathire kũhakwo ĩ. Na ndigiri anga Wambũi agĩteng'era nĩkĩo ona Wambũi marĩ arũrũ ũguo kuma wa Kĩbakĩ nginya sorry ũkona Wambũi othe nĩ mahana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yagĩthiĩ gũkĩhakwo rangi ndigiri yatigirwo hau ĩkiuga haka. Ona mũthĩ ndĩrĩ eka atĩa na yatigirwo ĩkĩinĩra atĩ Wambũi no nĩ cũcũ wanjĩraga niĩ ndiũĩ kana nĩguo Wambũi haka no ndĩahaki araraini harĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie wĩ wa mũtũ ta mũrie we wĩ wa mũtũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gwĩtanwo kũrĩa gwa Karumanzĩra nĩ ĩronekana ha. Wathiĩ magongona-inĩ nĩ ĩronekana ha. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Wathiĩ kũrĩa mũtitũ kũhakwo tatha nĩ ĩronekana ha. Ũinamĩrĩire hanini ũhakwo kĩ? We nĩ ũkwendwo kũrane ona nyamũ ici ciaingĩra thĩinĩ wa thabina gũtirĩ yarire raini hene. Rũgama wega harĩa hakwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo Ngai are. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai areka atĩa? Haya.
tendiguo mutugo wacio atari na nĩ nyamu na nĩ iramenya no andũ a Ngai wametha magongona-inĩ ma njohi nĩmekuoneka, wametha magongona-inĩ mataragocithia Ngai nĩmekuoneka, tondũ mũndũ ndoĩ mũhĩrĩga na ndoĩ mũtugo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ a kanitha kamũcũngire tarehe gatĩ kau brother Irũngũ takaige haha. Atumia mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũmenya mũtugo ũngĩthiĩ ũkore mũtumia ona ũrĩa wakwa Ngai amũteithie no nĩ ndĩmuonagia ũcio ndarĩ na thĩna. Ũkore mũtumia arathiĩ agaikara thĩ ũguo ũkamenya haha hatirĩ tondũ mũtumia mũũgĩ nĩ aringaga kĩ na agaikara na mũtu. Tarũgamai na mũringe nguo atumia, ũrĩa ũtekũringa tũmũingate kanitha tondũ no nginya mũgĩe na mũtaratara. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Angĩkorwo nyamũ nĩ iragĩa na mũtugo ona andũ a Ngai nĩ magĩe na kĩ. Tero ũcio mũriganĩtie tamenya mũringĩre waku wa nguo ti gũikara thĩ teng'ũ, ikarai thĩ. Good, gũkũ nĩ moĩ Ngai aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩtugo mĩega wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Tũgĩe na riri mwega, tũtigakĩrwo nĩ nyamũ, tondũ nyamũ yathiaga o harĩ nyamũ yayo. Hemũ nĩ wateithĩtio nĩ Ngai akiuga ngũrani ya mũndũ na nyamũ. Rekei tũtigakĩrwo nĩ nyamũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Tũtigakĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, tondũ nyamũ ici cia gĩthaka ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. We wĩ mwarĩrĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyamũ cia gĩthaka itigatũkĩre, ciĩna mĩtugo mĩega ikĩoneka. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana ma. Twĩra-inĩ akaigana nacio iria ciatonyire thabina, ciatonyire njamba na nga, iria irĩ mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, iria cia mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, o ta ũrĩa Ngai nake Jehova akĩmũhingĩra kũu. Rekei tũthome hamwe. Nake Jehova akĩmũhingĩra. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa gĩgũtũmaga njũke hau. Kũrĩa thĩiniĩ rĩ, nyamũ ciĩna mĩtugo na nĩ iraikara na mĩtugo mĩega thĩiniĩ wa thabi. No na gũkũ nja rĩ, andũ matirĩ na mĩtu tondũ nĩ mahingĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo gũtariĩ ona ũmũthĩ. Ũguo noguo gũikaire ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, ĩra Ngai ndikwenda kũhingĩrĩrio nja ya hema. Nĩ ngwaria na nyũmba ya maitũ, ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩa gĩtonga kĩa Lazaro gũtũmana. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kĩeha na maithori ngĩrĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Rũgama na igũrũ wĩre Ngai, Ngai ndeithia na nĩ ngwĩrutanĩria hote kũingĩra thĩiniĩ wa hema-inĩ na ũhe ihinda ona rĩa kwaria na arĩa tũciaranĩirwo nao, ona rĩa gũthura arĩa ngũingĩra nao thĩiniĩ wa hema. Nuhu agĩthura nyamũ na ikĩgĩa na mĩtugo, no na gũkũ nja andũ matiarĩ na mĩtugo tondũ matiathĩkĩire uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe ũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arorekereria hinya wa ũgĩ igũrũ rĩaku, ũtaũkwo gĩtũmi kĩa maũndũ mothe na ũtaũkwo gĩtũmi kĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ twathikirie andũ aingĩ mũno na korona, na rika rĩu rĩa korona no rĩo rĩagererio ruo-inĩ nĩ tondũ wa maĩ.
na ngĩrũgama ngĩmwĩra Saitani nĩ kũrĩ na generation ĩrathaka nayo, na ngĩmũruta ũhoro ũcio na tũgĩthoma mũno, matũthaithane mũno. Generation ĩno ndĩgakorwo nĩyo Saitani aharĩrĩirie kũnina kana kũhũthĩra. Nĩ twarega wara wothe wa ndamathia, na tondũ nĩ tũhetwo ihinda, tũtiũĩ ihinda ũrĩa rĩigana, no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona akĩoigire ndoĩ, no ithe nĩoĩ. Tũtiramenya kana nĩ mahinda 7, tũtiramenya kana nĩ thikũ ici 17, tũtiramenya ihinda rĩa Ngai, no nĩ ihinda rĩaku ume wĩthare, wĩre Ngai nĩ waigua, na nĩ ndatua matua mega ma kũingĩra thĩinĩ wa hema, na arĩa kwenda thiĩ njokanĩrĩrie nĩ ngũmacokanĩrĩria ona ndĩmaingĩrie thĩinĩ wa hema. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũgiria mbura yure, no twĩ na ihinda rĩa kuma twĩthare, tũregane na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tũregane na mawĩhia na mawaganu maitũ, twĩre Ngai atũthambie na atũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ guge thutha wakwa. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, ũthambie there, ũnyamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ti itherũ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya Nuhu, nĩwe waninaga andũ na gĩkuũ, nĩ ũninaga andũ na maĩ, nĩ ũninaga andũ na mbura, nĩ ũninaga andũ na heni, nĩ ũninaga andũ na ngwa na marurume, nĩ ũninaga andũ na ithingithia cia thĩ. Nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira, nĩ twĩkĩrĩte ũira atĩ indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũririkania andũ. Nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ atĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti. Ngai nĩ ũcihũthagĩra kũririkania andũ moime mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Ngai kũririkania andũ atĩ we nĩwe mwene thĩ. Indo ici nĩ ũcihũthagĩra Mwathani mwega kũririkania andũ moime methare. Nĩ tũririkanĩte Ngai, nĩ tũmenyete Ngai atĩ we nĩwe mwene mbura, we nĩwe mwene heni, we nĩwe mwene ngwa, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũngĩtũiguĩrĩra tha Ngai, watũhũthahũthĩria maĩ maya, watũhũthahũthĩria mbura ĩno. Nĩ tũĩ nĩ yaku, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ maĩ matuthũkaga na thĩ, na nĩ kũrĩ maĩ mahingũragĩrwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra. Ũguo maĩ nĩ maku, thĩ ĩno ĩnyitĩrĩirwo na maĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wamĩũmbire. No nĩ twahera Ngai ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wohoi wa mĩhianano. Nĩ twahera ũndũ ũyũ ũkũirĩtie ngoro, wa njũragano. Nĩ twahera thakame ĩitĩkĩte ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Ngai nĩ twahera magongona marutĩtwo mategũkũgocithia. Ngai nĩ twahera wĩra wothe ũrutĩtwo ũgakũiria ngoro, ũgatũrekereria ihũra-inĩ rĩaku. Ngai tũrekere, twambararia moko maitũ na igũrũ, mũrĩithi mwega, na twoiga nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ twahera. We ũhingũraga maĩ ma igũrũ, we ũtuthũraga maĩ na thĩ, we ũrutaga maĩ njũĩ-inĩ ũkamathereria ũrĩa ũkwenda.
Nĩtwetĩkia indo ici ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩtwahera Mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha mwene riri. We Ngai ũtacenjagia. We Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩre tha. Eheria nduma kĩgongona-inĩ gitũ. Eheria ũru kĩgongona-inĩ gitũ. Tondũ ũratwĩrire haha nĩho ũthurĩte. Ũtũthikĩrĩrie twĩho. Ũtwamũkĩrie twakaya. Twathaithanĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Twathaithanĩrĩra ciana citũ cianake na cia airĩtu. Twathaithanĩrĩra aciari aitũ. Nĩtũkũmacokanĩrĩria. Tondũ ihinda nĩ inyinyi rĩtigarĩte. Matukũ ma Nuhu marĩ 17 magũcokanĩrĩria nyũmba yake. Na ithuĩ tũhetwo ihinda rĩrĩa tũtoĩ ũrĩa rĩigana. No nĩ twagũthaitha Ngai. Ona wĩra waingĩha. Ona wĩra warama. Na matukũ ma kwaria makundere. Tũhe rũrĩmĩ rwa kũiguĩka. Thĩ ĩno yothe nĩtũkwanĩrĩra na tuge Ngai nĩ Ngai. Na tuge nĩ Ngai ũrakarĩte. Tuge nĩ Ngai ũiguĩte ũru. Agatũma araika ake arĩa 7. Mũraika wa mũiyũro agatũmwo. Mũraika wa heni akarekererio. Mũraika wa marurume akarekererio. Mũraika wa mbura akarekererio. Tondũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ agaĩte wĩra wake matu-inĩ. Tũretĩkia maya nĩ mawĩko maku. Tũretĩkia ũyũ nĩ hinya waku. Tũretĩkia ũyũ nĩ ũtorania waku. No nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũgĩkwĩra nĩ tũragũtaũkwo. Tũgĩkwĩra nĩ tũkũĩ. Tũgĩkwĩra nĩ tũkũmenyete. We Ngai ũtericũkagwo. Jehova mũnene wa nene. Nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Jehova mũnene wa ita. Nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mũraika wa Ngai agĩceria Johana matu-inĩ. Akĩmuonia thitoo ya Ngai. Kũrĩa huho cigagwo. Kũrĩa marurume maigagwo. Kũrĩa heni cikaraga. Johana agĩthitũka. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno. We ũhithũragia hitho cia igũrũ. Ũkahithũrĩria arĩa wendete. Ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. No ũkaguũrĩria andũ a karũru gaka kanini. Tũteithie Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ andũ aitũ marĩ mabũrũri ma nanja. Twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aitũ marĩ kũraihu. Twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ aitũ tũtarĩ nao. Twamataranĩrie na kĩgongona gĩkĩ. Haha ũraigua gũthaithana gwitũ. Haha ũratũiguĩra tha. Haha ritho rĩaku rĩtũcũthĩrĩirie. Ritho rĩaku nĩrĩtuone Ngai. Rĩtũiguĩrĩre tha. Njĩra ĩrĩa ũgũtũhonokia nayo nĩwe ũĩ. Ũgitĩri ũrĩa ũgũtũgitĩra nĩwe ũĩ. No ithuĩ tũĩ wĩ Ngai. Tũĩ wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twagwĩta Ngai mwene heni. Twagwĩta Ngai mwene mbura. Twagwĩta Ngai mwene marurume. Twagwĩta Ngai mwene ithingithia cia thĩ. Nĩ twagũtũgĩria. Nĩ twakũnenehia. Na twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai.
we mutheru muriithi mwega, we mutheru mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakwambararia mũno, twagũtĩĩa na twagũkumia. Ũgooci nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku Ngai, ũtoorania nĩ waku Ngai. Twahoya ũgitĩri, no ũtũgitĩre, no ũtũmenyerere, tondũ tũrĩ andũ aku. Andũ manahoya ũgitĩri kũrĩ mĩkora ya thĩ, andũ manahoya ũgitĩri matikanyitwo mĩgwate. No ithuĩ ta kĩgongona gĩkĩ twahoya ũgitĩri wa maaĩ, twahoya ũgitĩri wa ngũa, twahoya ũgitĩri wa ithingithia cia thĩ, twahoya ũgitĩri wa rũhuho rwa thĩ, tondũ nĩ indo ciaku na ithuĩ tũrĩ andũ aku. Ndũkareke twĩhio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkwĩgie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. Ndũkareke twĩhio nĩ mbura ya mbembe, ndũkareke twĩhio nĩ mũiyũro. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Mwathani. Twetie ũgitĩri kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndũkareke tũkue tũthire, ndũkareke tũthinĩkanio, ndũkareke indo citũ iharaganio, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na twĩ na ma nĩwe ũhũthagĩra mbura, nĩwe ũhingũraga igũrũ, mbura ĩkoira thĩ, nĩwe ũrekagĩrĩria gĩthingithia, mũraika wa gĩthingithia, mũraika wa maaĩ, nĩ araika arĩa anene, araika arĩa marĩ ũhoti, arĩa ũthagathagĩte moke mehie thĩ, na marehia thĩ nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, araika arĩa anene, na mũraika ũrĩa waceririe Johana matu-inĩ. Tũtiĩmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai Ithe, tondũ Johana nĩ akanirio nĩ mũraika thutha wa gũceria igũrũ rĩa rĩtariĩ, akĩrirĩria gũturĩria mũraika ndu, no mũraika akĩmwĩra menya wĩke ũguo, menya ũndurĩrie ndu niĩ, no ũndũ ũcio wĩke no turĩrie Ngai ndu no mũgocithie. Nĩwe twainamĩrĩra mwene araika aya ohete hinya na wathani, aya onengerete mbakũri mũgwanja, aya onengerete mĩtũrirũ mũgwanja, mahuhe coro, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, tondũ igongona nĩ irutĩku kĩgongona-inĩ. Mũraika ũrĩa ũranengerire gacuri kaihũrĩte ũbumba, aragatukanirie na mahoya ma andũ arĩa amũre na thakame ya andũ arĩa athingu. Mahoya maitũ marotukana na ũbumba ũyũ ũnyitĩtwo nĩ mũraika. Ngai ũtũtharĩre kĩgongona gitũ, Ngai ũtũthare, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We mwene thayũ, we mwene riri, we nĩwe twainamĩrĩra, we nĩwe twatũgĩria, we nĩwe twanenehia, we nĩwe twambararia, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we ũhingũraga igũrũ, we ũhingũraga igũrũ rĩkoima mbura ĩgoka kwehia thĩ, na kũrĩa mbura ũrekagĩrĩria
yarĩtio nĩ ibuku rĩa Amosi, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Joeli, yarĩtio nĩ ibuku rĩa Thama, yathĩ kagĩa na kĩmera tũkarĩa tũkahũna. Nowe ũrekagĩrĩria mbura ici ciothe. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, we ũrekagĩrĩria mbura cia mĩthemba yothe. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya bũthi, kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mbura ya mũiyũro. Nĩ twagũthaitha thaithĩka, tũgĩkwĩrwo tũhe ũgitĩri, no tũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, nĩ tũkwarĩria arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ tũgũthiĩ matũũra-inĩ, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Ũhoro mwega uri haha. Rĩu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tukene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Archbishop witũ. Nĩ tukaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na igũrũ.
muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihua no muthenya ucio ni tukaheo ihua nigetha na ithuĩ ria wendo koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githire na atumia aria angi makiheo ihua ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihua tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihua ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihua ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai nguga Bishop witũ abarikiwe tumbarikishe abarikiwe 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 sana Ngai twagocwo Ngai nĩ mwĩhokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwĩ andũ makuagwo we mutiũĩ ugatwarwo guo ugakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguo na wagũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ tutikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu ndĩ mũhonoku ndĩ single father nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githire mwĩ karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe wĩ mũnyiti ũgeni. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe
nama na roho. Muthamaki wio thamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku wa umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukuvangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Runguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rikambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai.